Ngatho cia mwanya mwirorero wa Muthingi TV na riu hatakiriga njira ni twacokereria na ikereka ritu ria gatatu thutha wa kurora maundu matiganite tuma na ikereka ria mbere twingira ria keri riu ni ria gatatu na riu muthenya wa Friday gwira tutiri maundu maingi gutiri ma stress maingi go stress ya bagia Monday Tuesday Wednesday Thursday ugo kimekiroka giki ni kirire tugoka tureketie maundu kahora na koguo ri Menya Muini Waku ni ko segment ito ya gatatu muthenya wa muthe na ngakigwa ndikite muno kuna ati Muini ria tukiri nake guku studio ni uko agitutariria thabari yake ya uini aciarirwo ku ambiriria atia maundu ta macio mothe nitukorwo tukimamenya na koguo na gitio kinene ngai kunyita ugeni kuria muno Facebook turakinya kuna njira ya imwe ni twitaga live transmission Omemeriki uyu urakinyanira kuma guku mucii munene wa Kenya Nairobi na koguo no ukorwo ukenia na ithu kuri bena Facebook @Muthingi TV mwena wa YouTube @Muthingi TV na ningwiraga mahinda mothe ni nawe twacemania na ujete Kariuki wa andu ati ni gukorwo ugiteka na koguo hatari kiri kuria mari karibu sana kwero atia kwega fio oya kumigera kugithie muroreri witu wa Muthingi TV ukimira witagwa atia mundu tari wa kuona mundu kuwi tanamberia thabari yaku ya wiki koguo kamera iria kirore ugithie mwiroreri wakwa kana mwiroreri wa witu wa muthenya wa umuthi thengio muno Kariuki wa andu ati tondu wa kuhe kanya ga gukorwo kundu guku muthenya wa umuthi ni kuri mwiroreri wa Muthingi TV gagoca Ngai ni tondu wa kanya gaka gaguka Muthingi TV hari aria hihi matanjui tondu ndireciria ndioikaine no kwa ukimenyeka ndiagite kumenyekana matu-ini kuri aria manjui njitagwo Faith Maikweki muciarirwo wa Kiambu County kundu gwitagwo Ting'ang'a Ting'ang'a ni kuria Kiambu Ting'ang'a ni Kiambu wahituka Kiambu gathie Ndumberi gakinya itura karia njiarirwo na ngarererwo na ngagimarara getagwo Ting'ang'a correct kuni kunyumite yes Faith nugu tutaririe thabari yaku ya mbere iria atia na makiria no agitiro acirirwo kuri mena wa Ting'ang'a that is Kiambu County kumanagia na hau ri ni guthoma gugucoka guthia atia kumania na hau ndi muciariro wa Ting'ang'a ndi wa keri thini wa family ya ciana inya kwa Mr and Mrs Kenothia tagwo mama Shiko na baba Shiko yes na jume mitambo-ini meme gabine na salute them ndimendete kwa bari ya Koje kuni kujia rito ndi wa keri gathomera Ting'ang'a pension jau primary kuma nathari yes basic gathamio gathie Ting'ang'a model gathomera Ting'ang'a secondary ndio Ting'ang'a ndio tukwenda kwa daduka ume kidogo ndio tutiera gutwa daduke koguo waciaragirwo ku ona wathie muno gakorwo karigio ko koguo kuni kujiarirwo na kuni kungurire na ngathomera kinya secondary na kuni kungoretwo njendeithĩtie aciari akwa all through miaka yakwa yoni iyo mini kumanagia na hau riu no arikia primary school no arikia secondary school ugucoka riu guthie atia ndarikia secondary ni ndaingirire college correct na ngikorwo ni nguthoma no ndiarikia tondu ni ndari na mwito wa kuhunjia muno riu ni tutaga ministry ndio urathomera ki ni ndireka business administration na business management correct Kiambu town no ni ndereirwo kanitha wa full gospel koguo ni ndi mutware Sunday school aciarirwo nyumba-ini ya Ngai full gospel churches of Kenya Ting'ang'a na ngathoma Sunday school kuo koguo ndi Sunday school uguo ni ndiratongoria haha na haria ndi secondary ni ndari mutongoria wa CU ndari CU prayer coordinator koguo ndi kanitha-ini ni ndaheagwo opportunity ya gukorwo ndi praise and worship correct koguo thini wa kanitha ni ndireyona kundu guo na ngicoka ngihonoka tondu ndi mumburi wa Kristo ta mwathani au gathutha tondu kai andu ingi ni maremagwo ni kumbura Jesu njikarite haha ndi mumburi ati Jesu ni mwathani wa Kristo na ni ndwite kiumbe kieru ni ndahonokire ndi form 2 onokorwo ndereirwo Sunday school bari in form 2 ni guru wetikire wakuokirwo riu uria kwagirire na ngimenya horo wa gutaukwo na ngihonoka koguo ni ndiratungata kanitha-ini
na nigucokeria Ngai ngatho tondu wa bishop wetagwo gukoragwo Kajiado na bishop ucio niwe wanyitire guoko akihe pulpit the first time na akijitikiria hunjie secondary day form 3 no day form 3 ni introducire kurugamaga kigongona-ini na kuhunjagia kogoro mundu ucio tugiga bishop nionire kiria githiini wa bishop nionire na akimenya this is something you can tap into yes na niwe wakuire the first platform ucio niwe wonire kindu kia mbere biu na bishop Githuki etagwo bishop Githuki correct ari kuria Kajiado daisy Kajiado no rugamirire makanitha ma full gospel Kajiado na pastor ya wokire thutha wake pastor Michael ono mundi akoragwo Ting'ang'a they saw something ni monire kindu yes na ni maheaga opportunity o ginya bishop akandumaga ngahunjia makanitha wangi ade form 4 kugo ndeto ni nyingi riu ni ndirathie ngaremwo ni ku balance haria habatie ku balance yes koguo ni ndatungataga na wini ni ndatungataga thiini wa president yes uguo niguo ndahanite ndi kanitha-ini na koguo na ndarikia secondary ndaingira college ndaingira college ni ndakorire mito ya guthie missionary no mingi ni njikireire githomo na ni nyendete githomo no ni ndagire ka balance hindi iyo njukite gukagia thutha tondu riu ndirakora mission ni mbuire ni ndiraigua ndi karate ndi heni ndi kamwangi ndi thika ndiroruro ni mission wathi kuhunjia hunjio cia nja nawe ukiuga giki mwitanoru wake aje nawe ukiuga giki ni gikangora baadaye riu njukite guki balance thutha ni ndukite guki balance gikigucagia tondu ni kirabatarana thiini wa muturire correct na nigetha utungate no uragibatara githomo yes riu hau niho tugiuga ministry yaku yambiririe way back in high school ria andu atugwetera uguo horo wigie riu ni kwambirie kugia na some of the challenges iria ciguka ciambie kuonekana na iria wimuritu munini hindi iyo na riu nwambia kurugama pulpit-ini and especially wimuritu munini it comes niukaga na bara tiganite cia andu na cia kiria how did you cope with that how wahotire atia gucope no horo cio wa maundu maria mangigukorire hindi iyo ukihunjia na maundu ta macio ndiria wagia na assignments usita assignment correct ndiria ministry yoka sometimes ntwasiumaga maturity tondu wa gukorwo no njoe microphone na nyigithie rwimbo correct kana gwikora ni uraheo opportunity ya kuhunjia yes na warora ukona kokirete aria maturite maikarite koguo ni gukoragwo na challenges tondu we mwenyewe wina challenge number 1 yes ati kwe maundu mangi gukora ta pride challenge number 2 you na feel you know more than others correct na hindi iyo ni Ngai urathia gikuguragia kindu kiria kinini ekirite thiini waku na ni gateithia tungatiri ria ndari rungu rwao ni marasport something yes no Ngai ni andeithitie ni kwari na wingi wa mahoya na kiugo kia Ngai na ni wakoraga ni ukurungu ndari na atumia tono muthi itariganagirwo ni horo wao ni my mom was strict ni waiguaga aiga haha hatiragerwo hatiageragwo koguo ni ndakoraga ni ateithagia gutrim tuguta koyo gutrim ni wateithagia gutinia tubiri turia tuothe tungikura na atumia mari nyumba-ini ya Ngai those time na ni twamaiguite muno ta mutumia njitaga nyina wa Piuri ni atuikaragia thi ni aririe rimwe kiugo gitari giathira thiini wako uhoro wa andu aria marugamaga njira cia magomano na ngina umuthi uyu naririe ndikairitu thiini wako aturaga atwiraga ndeto ici tikoragwo inje na ni atuheaga counseling na ni ngugoca Ngai tondu gatagati-ini kau he kindu kiombikaga na ni mahotaga guthi magitinagia kindu kiria kingiagire gitagirire talk of yes parents did to be na andu megwitwo physical parents how supportive were they when it comes to ministry makinyaga handu support yao yahanaga ati no wakora musheri waku no amwira mam dad kana your guardian no amwira ni ndenda kuingira into ministry approach yao yahanaga at the first time it wasn't easy ndari undu muhuthu tondu ndira imagine ukira muciari agakuria
Faith wena maundu gwetha kani mbeca iria thitĩire cia gĩthomo gũtiarĩ kũhũthũ. yes Na nĩ nguga nderetwo nĩ aciari erĩ, my father na my mom, ona rĩu meho na nĩ njũĩ nĩ marani watch. Mami nĩ mũhonoku, koguo we nĩ ekũ understand, no my dad ti mũhonoku, koguo nĩ arigagwo nĩ ndeto ĩrĩkũ ĩno ndĩnayo. So na my dad ndakoragwo kuo, akoragwo wĩra nja, tondũ arutaga wĩra na thirikari, koguo mũthigari akoragwo nja. No rĩu my mom twĩnake hakwa haha, na rĩmwe na mami nĩ aramenya, na hihi nĩ njigitĩke ona angĩaga kũnjĩra nĩ onaga, koguo nĩ ndamwĩraga ndathiĩ mission, na nĩ anjĩtĩkagĩria thiĩ mission. Mami ndarĩ thĩna, na nĩ ahoyagĩra. Na rĩmwe my dad nĩ okire na ngĩra my dad atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrenda my mom, nĩ ndĩrenda kwaria na daddy, tondũ ndĩrenda kũina. Na ndĩna nyĩmbo nyingĩ mũno, nduati ndarĩ na nyĩmbo cina mafuru scap, tondũ kana nĩ secondary mafuru scap, ndĩna gĩbuku kĩa full scap, ndĩna nyĩmbo. Na ngĩra my mom niĩ ndĩrenda nyĩmbo na gũtuĩka mũtungatĩri, ndĩrenda daddy athomithie Bible school. Hĩndĩ ĩyo daddy nĩ na ti mũhonoku, ndakoragwo kuo. Ngĩra my dad, my mom ndĩrenda kwaria na daddy, akĩnjũria atĩ we ũkũringwo. My dad was strict, yes, na nĩ stone face, aikara hau ngĩmwĩra, ndathire ngĩta mũtumia mũrata wa mami, etagwo nyina wa Mũiro, ndiũĩ kana nĩ arathikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩmwĩra ũkĩarĩrie baba, ndithire daddy, niĩ ndĩrenda Bible school, yes, tondũ gĩkĩ ndĩrenda kũhunjia na kũina. Daddy yerwo nĩ athekire, ainirie mũtwe, akiuga kwĩ ndeto, ũtige gũthoma, ũhunjie na wĩine. Na nĩ ndamũrehirio na mwanake twendaga gwĩka collabo nake, etagwo Johannes, Kiambu, korwo Kiambu. Ngĩikara thĩ nake na my father, tũrathime twĩke tũine, no ndoĩ nĩkĩ ũraria ũhoro wake, tondũ ti mũndũ ũkoretwo nyũmba-inĩ ya Ngai. No thĩinĩ wakwa gwĩ kĩndũ kĩnjinaga na kũu thĩinĩ, kwĩ nyĩmbo ciĩna kũu, kwĩ ũhoro wĩna kũu thĩinĩ, ndirĩ na mũndũ wa kũnyita guoko ndare gũthiaga atĩa, no niĩ thĩinĩ wakwa ndĩraigua kumũkana, na tondũ nĩ ndĩte na ngenda aciari akwa mũno, ndingĩakire nja yao. One of the ruo rũrĩa mũndũ ageragĩra mũno, na ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wa experience kaũndũ gaka, nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo the back ministry. Nĩ ũkoraga especially mũndũ ũrĩaga kũmenya ũndũ ũcio nĩ ũkũgiaga biũ. In fact harĩ na andũ makinya handũ nginya makarwara, no wathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ararigwo ahetha mũrimũ ndarawona, but in real sense nĩ ministry ĩ thĩinĩ waku, nĩ gĩthima kĩ thĩinĩ waku gĩtarĩ kĩratũma. Nĩ ũrĩ wakinya into that point atĩ rĩu ona hĩndĩ ĩyo wĩ thukuru nĩ ũraigua atĩrĩrĩ, I really need to get into ministry because tugaga ministry is a calling. So na ũngĩgeria ũthiĩ against the ministry, the calling, then ũndũ ũcio nĩ ũrĩ consequence. Have you ever found yourself in such a situation? Nĩ ngoretwo na karũgendo. Good. Na nĩho tũgũkaga gũkinya. Na tũkoretwo gĩkĩgendo kahũthũ. Correct. Gakoretwo ge karũgendo karitũ mũno. Na gakoretwo ge a story in life. Wow. Ingiuga shape ĩgatũma nyone maũndũ na njĩra ĩngĩ. Correct. Ĩgatũma nguhĩrĩrie Ngai. Na ĩgatũma ndĩrutĩre kwĩ Ngai na njĩra ĩngĩ. Tondũ ndaingĩrire wĩini-inĩ. Nĩ waremire. No hĩndĩ ĩyo weragia dada mũrathime nake. Nĩ waremire. Yes. Na ndingĩkire against him. Correct. Na warema gũcoka thutha ũcio karũgendo-inĩ hike. Na ndahikio nĩ mũtungatĩri. Wow. Koguo ndeto ĩrĩa ya ũtungatĩri no ĩranjetha ina wĩ. Koguo nĩ gũka. Correct. Rĩu ĩ nyũmba. Rĩu nĩ ngũtungata. Yes. No rĩu personally hakwa karũgendo ka ministry nĩ gakoretwo gekaritũ. Good. Tondũ nĩ ngerete kũndũ mũkuru-inĩ ũrĩa Daudi aragia ũhoro waguo. Mũkuru wĩ ndumata wa gĩkuũ. Nĩ nyonaga ka Daudi aramaanisha akiuga wĩ ndumata wa gĩkuũ nĩ kũmaanisha there was death. Yes. Kwarĩ na gĩkuũ kuo. Kũu aragera mũkuru-inĩ. Correct. Kĩrĩa onaga nĩ kĩruru. Kĩruru nĩkĩo arona. Kĩraheo nĩ ndume nĩ gĩkuũ. Koretwo kũhana ũguo. But I thank God. So nĩ ngoretwo na story
nigetha ngakinya haria ndi mo. Wow. And out of that story ni utugiga rugano runi rwa gushipire rugano runi into faith that you are right yes, now. Yes. Mahinda kwa mahinda faith. Okay, tutanaikira hau ketuke riu haha ni wahika. What next? Hinde wahikio ni mutungatiri. Yes. Koguo undu uyu no rathi thiini waku kurite ona thengio wa gutuika no urakuria inside. Ugucoka guthie atia? Ni ndahikio ni mutungatiri. Ndiko hiki wa kanitha. Ugucoka wiki wa kanitha. Yes. Wow. I'm a church girl. Ni ngwirire kuma tene. Haya, aciari aya mekuga atia? Riu ikiri gicagi giothe ni ndahikia kanitha-ini full gospel ya Ting'ang'a ngihika full gospel mwena wa Gathaji one kuhikite Gathaji uma gwitu Ting'ang'a uhituke gacagi kamwe getagwo Ikino ni ciringi 30 gakinya Gathaji good kuma gwitu guthi kuria ndahikire ni ciringi 30 koguo ngihika itura riu ria Gathaji ngihikio ni mutungatiri wa full gospel koguo ni ndanjia muturire uyu na somehow ri umenya ni ndaingira muturire mweru so ni muturire wa gukorwo ndiuwi koguo kina kire ruri na kio thiini umenya runi uramba gutuika confused because you are in a new area kana we undu-ini mugeni utari wa gukora koguo kwamba kugia ciana kwamba guikaranga nginya haria riu Ngai akoretwo akinyithia. Na ga period kau no uraigwa ministry no rahunjia no uraigwa ene ndirahunjia kuina ndire ndaina no kuina kurio thiini no ni tagwa kunekekire no kuina ku thiini no ni njiguaga ko wangoranie kitchen ni ukoraga ngiina wakora ngiruta wira ngoragwo ngiina. Talk of now spiritual parents not to tell a bishop in Kajiado uria watapire into what you have now did he become a spiritual father kana gugucoka ruguthia atia? Asha ni twanjia kuwo kijani na muthuri wakwa. Correct. Oh yeah, he is now ni mutungatiri. Correct. Atagwo Pastor John Maikweki. Niwe mwene ritwa Maikweki. Alright. And he's in the house. Koguo niwe witwa Maikweki. Yes. Ni twanjia jani nake. Ni gucoka nyitwo guku ni pastor witagwo Pastor Margaret. Kuria Karia. Redeemed Gospel. Yes. Na ni atuika mami muturire-ini wakwa. Twatarefana nake karugendo. Yes. O kanene we kinya haria Ngai arahereire a father now. Good. Bishop George Warukira. Kuma corona yaingira. Yes, 2020. Right. Ngai akihe a bishop uria tukoretwo nake. Na acio eri ni ma participate muno muturire wakwa. Good. Bishop George Warukira I owe a lot. Tondu ni akoretwo anyitite guoko. Good. Ucio ni ukoretwo muciari wakwa. Thiini wa kiro. Now tugire horo wigi kindu gigwitwo wini. Riu twikire wini. Wini ukwanjia. Wini ri ni ndamba nduati ndagerera kurwara. For a very long time. Na kau niko ga story gakwa. Nigetha wini ugaciarika. Good. Literally guciarika. Yes. Na ndarwara murimo utaramenyekana wega. Correct. Na witagwo erythema nodosum. Githomo-ini kia urigitani kia marigitari ona wawetha nduraona uretwo erythema nodosum. Ndarwara proper 2017 niguo ngutha wira ningi mbere yo ningiathekire Pastor Michael wa Ting'ang'a ni murata wakwa na nioi anjereire ngatheka riera rikaga ngakorwo no nguire na nĩ nyendete gũthiĩ maita merĩ ngona mũrango ũyũ wahingũka nĩ wa gũthiĩ na nĩ gũtheka twatheka mbaru cioma ndagarĩra o maita merĩ nĩ ngoretwo na kanjani hihi andũ matoĩ arata matoĩ tiga andũ arĩa manguhĩrĩirie mũno acio nĩo makoretwo moĩ koguo kuma 2017 ngĩtuĩka wasi magũrũ makaimba makaruta ironda makaruta mahira ikikira kiratũ makairachi ngaimba mwĩrĩ mũgima ngaimba ũthiũ mũtũrĩre ũgakorwo nĩ mũritũ mũno tondũ no njuge kinya harĩa Ngai arahonirie tondũ nĩ kwenda kwaria kuga atĩ nĩ njemanĩtie na ũhonio kinya harĩa Ngai arahonirie ndũrĩte na ndawa ciĩtagwo steroids tethia bagi yakwa na ndawa harĩa hothe ndĩrathiĩ koguo mũtũrĩre wa ndawa ũgakorwo nĩ mũraihu mũno harĩ niĩ koguo 2017 ndarwara na ndagĩa kana na gwatuĩkaga tingĩ survive
tondu wa condition koguo kana kaugire mieri 6 agitiga gicokerera ndawa gicokerera ndanoyo na iguru ngarutwo gitanda tondu maguru matingikinya thi tondu murimu wa nodosum uguthaga ukatura skin ukaruta ironda koguo na kuimba kuthini na tondu gutie mundu uramenya uria kurathi no muthuri uyu Ngai amurathimage ni anyitiriire muno oyage mutumia mugima uguo akamutwara gitini no moka gucera ndungimenya ndina thina no nie ni njui ndi kakuni handu ndihithaga uguo ha stress 2019 Ngai anyumirira na nyimbo cianjia gutheruka ni nyingi ngamwira ikara hau thire kani uri waruigua na hindi iyo ndwarite hinjite muturire ndionaga wina bata ndonaga kangukua nareke ngwire God is faithful tondu ni njui uria akoretwo njikite 2019 murato mwe witu ngimwira atiriri ni pastor akoragwo ikino Pastor Blessed Steve ngimwira ati mwe twi handu mucemanio twi nake na handu twari ndina ndeto cia wini na kuu thiini irurumukite ndirarigwo gustwara akijira ni gukuonia producer njui na akindwara gwe producer na akijira ni guparticipate tondu igua ndeto iyo winayo ni nene na akiriha Ngai amurathimage akiriha 5,000 yes sorry from mwaka 19 right ndingira studio na ngirugama ngeina producer ucio na Ngai amurathime tondu hinda ritiari ikinyu ajirire ndiramenya kuina koguo tukenjigwitania rwimbo rutiumaga ni rumaga abocoke ikare thi wambie ndiamba ngĩigua ndirĩ mũini na nĩ mũrihe no nĩ nguga Ngai amũrathime because it was not yet time he maũndũ batarĩte nyambe ndĩmamenye he ũrutani Ngai abatarĩte kũruta thĩinĩ wakwa ona he ũhonio ndabataraga kwamba kwamũkĩra itanaina tondũ nĩ nguga ũũ korwo nĩ ndainire na nĩcio imire nĩ njũĩ nĩ ndainaga nĩ ruo rũrĩa ndarĩ naruo na ti to ũmũthĩ nĩ ngũina kũgoca Ngai uria wiki no hindi oni ndari na ruo ruingi na somehow on a mentally I was sick good emotionally I was crushed ndari muthu muthiru koguo wini wa mbere wa njokerera rutiga iria ndari nacio furuska 2019 ndaruga studio ndire muhonu ndi murwaru muno ona ru karugendo ni gekuneneha ka kurwara corona igiuka I will say this ndeciragia ni nguthie tondu no igwe ni affectagwo mbaru narona ni roke ka affect kuhihia kwanja wona eta wote mutahika gwa hituka hau na nyi kwagithi guthoma ndinde karaga nyumba na ndanyitagira mara na ngundi bona ahituka guthi guthoma akiuga today we have received agake na ni njui hihi andu batiui ni thabarĩ-inĩ yakwa ya kũrwara nĩ maingĩ mũno njemanitie na mũtũrĩre ũgĩkinya mũico tondu ndaiga atiriri tiga kurwara muturire gutiga kurwara mwiri ona meciria mundu ni arwaraga tondu these are chronic disease eno ni maundu njiritwo muno ni njemanitie na andu maranjira thio hoerwo kuna angi makanjira ni kina gitarutitwo kwanyu angi ni mundu wanjirire akinjira labda mwenye alikuroga faida alikufa yani ni ndanaigua migambo mingi muno iranjariria kunjira na magina ni ahonokwa arakwira ni njui mundu uhoyanagira na tondu undu uyu ni chronic na ndagitari akwira andu ngihona kundonaga ni undu ukanina koguo corona yaingira kuingira ngina to depression ndarwara depression no depression ndamirwarire 2021 could be 2022 no ni dawa ici steroids ni cingiragia mundu to depression so ndanyua steroid hinda nene muno ciatumire ndware depression na ndagitari ukoragwo haria rwaka witagwo Dr. Kenothia niwe wani treatire ngina ngikora depression yathira ningi ndaikaikara nginyitwo ni kuriganirwo I tell you do ati ni njui maundu maya mothe ni kindu ki thiini wa mundu gikoragwo ki bara ngariganirwo indi motwari na muthuri tukiuma handu twari twakinya twi hakuhi gucuka gwitu twacuka twakinya handu twi hakuhi gukira nyumba ngimwira tumako twari actually ni twokite kuona na town na my sister witagwo Kelly
ngĩmwĩra nĩ ndariganĩrwo ngwĩciria nĩonire ta ndĩna ithako no twakinya nyũmba nĩguo ariaraithire memory nĩ yatharĩka you can imagine ũkĩmenya ndũraririkana ũndũ ona ũrĩkũ it was a torture koguo nĩ ngereire torture ya meciria in all this time kana kahinda gaka gothe rĩ nĩ ũramenya kana nĩ understand it nĩ ũguũrĩirio ũkomenya nĩ ministry ĩrakũgia wothe ndiamenyete tondũ wa mbere ndacemania na andũ ahonoku maranjĩra nĩ indo citarutĩtwo gwitũ angĩ maranjĩra na ngaciugo cierĩtwo na ũmenye rĩu haha ti kĩndũ mũndũ ateragwo na reke ngwĩre mũndũ ũtagereire gacocoro kau ka ndwari mũndũ ũtagereire kĩũndũ atangĩruta nĩ kĩnene ndũ ndũngĩruta na ti handũ ũngĩthiĩ ũnyuĩre ndawa cia homa rũciũ ĩgũthire onawe ndũĩ nĩkĩ gĩthiaga na mbere aciari matiũĩ nĩkĩ gĩthiaga na mbere koguo ũkoragwo ũhingũkĩire mũrango wa kũheo ũhoro nĩ andũ othe koguo ona ndũrĩ handũ ũngĩciria atĩ thĩinĩ wa ũndũ ũyũ Ngai eho ndũngĩciria eho tondũ hena nduma nene mũno koguo ndingĩcirĩtie atĩ nĩ kũrĩ na kĩndũ kĩrathondekwo na kũu thĩinĩ rĩmwe nĩ tũthomaga kĩrĩkanĩro na igatuĩka tarĩ ibuku rĩngĩ kiugo kĩa Ngai gĩkĩaria atĩ twĩ mũmbi wa nyũngũ ombaga nyũngũ na akamĩthondeka na ĩgĩthũkĩra moko-inĩ make athiaga akĩmĩturaga rĩngĩ ndamĩteaga no amĩgũithie thĩ ambie koguo ta imagine process ya nyũngũ yoyagwo ĩgatwarwo nĩ kũrĩ kwanĩka nĩ kũrĩ hĩndĩ wonaga nĩ kũrĩ hĩndĩ cithondekagwo tũrima nĩ iratokoyanĩtio nĩ iracithĩtwo ũguo ĩkainainagio mainainia macio mothe mũndũ ona nginya arĩa ahonoku makũrora moyo okorwo ti kũrumwo ũyũ ndarĩ gĩthimati ũyũ ona hihi nĩ arĩire indo ciene you know nĩ koragwo na maũndũ andũ monaga no hĩndĩ ĩyo wĩ guoko-inĩ kwa Jehova araiga nĩ hĩndĩ rĩa kwanĩka agathiĩ agakwanĩka riũa-inĩ no menye rũciũ no agakwanĩka rĩngĩ mũthenya ũngĩ no agakwanĩka nginya rĩrĩa akoiga nĩ hĩndĩ rĩa gũkũhaka rangi na akũhaka rangi nyũngũ ndĩririkanaga atĩ he hĩndĩ ndĩranĩkaga riũa-inĩ no ũmenye yekwo maũndũ maya mothe ĩigagĩrĩrwo riko ĩkaruga so ĩyo nĩyo tũreta ministry yatuĩka ministry ĩhũthĩkage tondũ wa andũ angĩ no wakinya harĩa studio no ine rwĩmbo rwa mbere producer nĩ akũdiscourage ũgũcoka atĩa rĩu nĩguo ũkinye handũ wa produce rwĩmbo rwa mbere producer nĩ discourage na nĩ ndatiga na hau nĩho twamitĩra na Bishop wa Rũkĩra that is 2021 after corona na tũikarĩte nyũmba ũguo nĩ twathama tũikaraga Rũai twambĩtie Ting'ang'a twambĩtie Gathanjĩ mũtũrĩre twathiĩ Rũai twaima Rũai tuoka Kabuko kwaya ũmũthĩ njikaraga na twĩ Kabuko twĩ nyũmba Ngai akanjarĩria na iroto na akanjĩra ũhoro wa mũcemanio ũmitagwo itũra na hau nĩho ndamitire na Bishop mũcemanio ũkoragwo every Tuesday kina ũmũthĩ ũyũ kina Tuesday twĩyo tũrarĩ kuo na twĩkĩte guo for the Tuesday iria ngoretwo ndĩmũmitĩte na thĩinĩ wa Tuesday meeting kiugo kĩa Ngai nokĩo kĩaragio kĩrĩ maũndũ maingĩ ndaikara thĩ he kiugo kĩa Ngai na mendio ndĩrahona nĩ ndĩroka na ironda I wish no nguonie mbica icio nĩ ndĩroka njohetwo ironda ũguo ngĩcihatia mũtũ nĩ cirutaga maĩ na mahira na thakame na njĩkagĩra tũkinyĩra ndoka mũcemanio-inĩ ũcio kiugo kĩa Ngai nĩ kĩaragio mũno kĩathire gĩkĩrutagĩra wĩra tondũ ngwĩrire atĩa tiga kũrwara mwĩrĩ emotionally na mentally ũngĩrwara anything tũreta chronic disease nĩ ũrwaraga meciria so ũmenye nĩ ndarwarire meciria na ndiũĩ koguo nĩ ndĩmenete nĩ nyonaga mũtũrĩre ũtarĩ na bata nĩ nyonaga kanogagia mũthuri ũrĩa wahikirie ndĩna ciana ndĩrarora nĩ ndoraga aciari akwa ngarigwo kana nĩ meriraga nĩ maũndũ marĩa marekĩka maũndũ maingĩ nĩ maragetha meciria manendia ng'ombe nĩgetha mathondekithie hone arata manoka hamwe arata ndĩte Samsutha na Triza na mũirĩtu wĩtagwo Wambari manoka hamwe ma correct mbeca nĩgetha tondũ athia Kenyatta nĩgetha thiage clinic ndigatĩrie ndawa koguo ndaikara thĩ o ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩrario ndwati witũ noguo ndĩratuĩka ribarĩte koguo harĩa ndĩrathire kũhona na nĩ nguga ũguo
ndirambire kuhona mentally na emotionally tondu Ngai akenjia atanahonia mwiri mugima arambire kuhonia kuria kurwaru muno tondu bara ciothe cia muturire ikoragwo thiini wa meciria koguo ndatangitirwo mwiri meciria makinyitwo meciria manyitwo tuonaga guthira koguo guthira gwakwa kurwara kunene kurari meciria so damit hau ndeikara ndi mucemanio ucio kuma ria njikarite thi kiugo kia Ngai uria kirari gikandutira wira ngithikiriria kiugo kia Ngai niguo Ngai anjirie kuhe uhoro na Ngai aheire uhoro mwaka mugima ndeikarire mwaka itari ndaruta uhoro ucio o uthondekekaga thiini wako na Ngai niho anjirie kuhe uhoro wa migambo na ngiruta rwimbo rwa migambo Ngai uria arahe uhoro noyo migambo eno ikoretwo mingi nithiete Kijabe hospital mathi marora condition manjirire murimu toyo tutithondekaga guku coka Nairobi hospital kana Kenyatta ngirugama nja ya thibitari o ngimirora uria inene na ni njui andu ona ta mai mamuhoneire kuu ngiuria Ngai thiini wa thibitari ino yothe kwaga honio wakwa kwaga ndagitari uwi thina ngianjikuria Ngai we uwi ri thina toyo gutire mundu hete ugi aumenye duatine ndehingite I've given money, my offerings and tithe and sacrifices. No Ngai ndaigana kugera bare. To ni amenyaga. Uyu ti murimu urenda kukabana bia. It is me in it. Koguo maundu maya mothe ndiraigua migambo ino yothe ndiraigua gutware kwa ng'ani ukahoerwo anga kwanyu gutiarutitwo njohi twara njohi nigetha uhone migambo yo yothe niyo Ngai aroka kunjariria nayo hau niho Ngai aheirire rwimbo tondu ndathikiriria kiugo kia Ngai gikiario Tuesday gikanenehagira every Tuesday we have that meeting Kabuku prayer center mucemanio ucio every Tuesday uria kirario kirahana tari nani hudiragia ri ohoro na riu ni njuragia Ngai ngaurutira ku gakinya ri utwike ohoro na ni nderirwo ndingeina ndimwite na ni ndenda unjire producer akwirite uguo producer agikwira no winire nyumba na niwe uwi voko cithiaga atia na tunes no winire nyumba yes no ona ohoro wi thiini iraigua no ndi mucemanio wa Tuesday hari mundu ukaga mucemanio ucio aniwe producer wako etagwo Capstone Eliud kana can be akoragwo haria wagi onake ni ukaga mucemanio wa Tuesday agaikara thi na agatua ndoyo undu koguo na ndio ni producer no tukorwo mucemanio ni umwe ithu twathi twarikira twatherera twaigua kiugo kia Ngai na tuhoe na tutherere ku mundu akainoka one time pastor witagwo Pastor Kevin no onake no agikundi giki ni uka Tuesday ni wanjirire no ni producer ngimwira na ndina uhoro no andutire akijira yes gira can be Eliud no tuikarere no minye ndiramaka ndagathi kunjira na ni but that guy he's a very humble guy na ni ndimwendete to ni mundu wa Ngai athikiriria kinda rwimbo rwega no turui ino ndathingira muthuri rwimbo ru ni uri waruigua niwe nyambaga kunengera wira wa mbere agitesta igua kanjira ni rwega ngamuria to ni mutungati ni mandiko ndigaikorwo ndiraina ndeto ciakwa na with the help of my husband na my bishop gikorwo ri ndaingila studio na riu ndi studio gika production hau ni ho waine rwimbo rwa hau ni ho ndainira rwimbo rwa sorry ho mfa 2021 that is last year 2023 yes December November undu wothe woko ciaritwo kumanagia kahora woko ciaritwo with the birth of your musical journey yes ni twikire watuhutiria karugano kau ni kanini muno karia watuhutiria na ni turi tufarira itogwo rugano rwakwa kwa Makingi TV tufanagio ni kaire twigwitwo Njeri wa Mwangi koguo ni ngwaria na ni tukoraniria Njeri wa Mwangi ni ari gwetha muke muikare thi umuhe rugano rwakwa ni ndaruruga muno good haya
Rĩu nĩ wambi in your musical journey. Yes. Upload ya rateguka atia. How are the people feeling about it? Muthuri waku egũkwĩra atia. How are your parents feeling about it? No waruta rwĩmbo rwa mbere. Ũgũthiĩ atia rĩu? Ndaruta rwĩmbo nĩ kwamba gũkwĩra ũguo atĩ muthuri wakwa, my parents, my dad and mom, Pastor Margaret ucio wa Karia na Bishop na hihi aratuciaranĩirwo, acio no andũ arĩa njani-inĩ yakwa ndabiraga manjĩtĩkĩtie. Wambere no ngoretwo ndĩ mũrwaru na nĩ ndakwĩra mũrimũ chronic nĩ ũhutagia meciria, koguo nginya meciria-inĩ ũmenye ndĩna kwĩmena, no ndĩna andũ mandigicĩirie nyonaga no tu manjĩtĩkĩtie, koguo ndeto ĩno ndiramĩra arata, ndingĩhota, ndirĩ na ũmĩrĩru, no kama small circle na sana mzee muthuri nowe ũĩ tondũ no hingũkagĩra ngoro ndaigua ndahoteka ngamwĩra na niĩ ndirĩ na hinya, koguo we nowe ũramenya njani yakwa, koguo ndirera arata, koguo ndamwĩra no ndeire akĩnjĩra thiĩ studio nĩ ndĩramenya wĩna ũhoro, koguo ndarũina nowe wamenyire, he really clapped for me, nĩ ahũrĩire rũhĩ na twana nĩ twahũragĩra rũhĩ na nĩ ndatũinagĩra nyũmba nĩ manjĩraga mamu ndatwarĩni, koguo acio athĩni nĩo andũ arĩa mambire kũnĩkarapĩra na ona itekũina na nja tondũ ndiamenyaga nũ ndainĩra, nĩ ndamenyaga nĩ nda fulfill kĩndũ kĩu nĩ kĩoima thĩinĩ wakwa. Rwĩmbo rwa mbere nĩ rwa mĩgambo, nĩ ũgũcoka ũrute rwĩmbo rwa mbere nĩ rwa mĩgambo na rwa kerĩ nĩ rũrute, no tũtirũikĩte video. The same producer. Ũrĩa wa Haria wa Ngigĩ nowe ũgũthiĩ. Nĩ ũtwĩrire nĩ warĩ na list ya nyĩmbo icio ciarĩre kũ, ũrĩ onacio? Ndĩ nacio to date. Yes, na thĩinĩ wakwa nĩ citherũkaga ngacinaga ngona atarĩ mũndũ ndĩ ndaigua ngakora tirĩ mũndũ. I have them. You still have them today? Kuma 2019. Good. Tigaire rĩu cia tene. Kuma 2019, correct? Yes. A period kau. Ũrĩ onacio? Ciĩna kũu thĩinĩ. Good. Atĩrĩrĩ, haha nĩ andũ maracomment na magakiuga nĩ gũkorwo gũthomera andũ mbere icio. Nĩ ũgũperform rwĩmbo rũu rwaku thauka ndagĩka itarĩ kũraihu, no rĩkĩtũrania atĩrĩrĩ, thabarĩ-inĩ ĩno yaku yothe ya wĩini, one of the biggest breakthrough na makĩria na mũtũrĩre-inĩ waku ĩrĩa yahapenire breakthrough kana kaĩ kĩndũ kũhire breakthrough yake ũkĩona atĩ rĩu gwĩciria maũndũ makwa rĩu nĩ ta mahana nĩ ndagĩa breakthrough, ndũngĩaga such an encounter kana such a testimony ĩrĩa ũngiuga ĩno nĩ yarĩ breakthrough ya mũtũrĩre wakwa and especially my musical journey nĩ ĩrĩkũ? Tũgĩre ndeto cia breakthrough, nĩ nguga nĩ nyonete Ngai very faithful. Twagũthwo nĩ corona twaikaraga twarĩ nyũmba na Ngai akĩhingũrĩra mũrango ngĩiga nduka Nairobi, ngĩiga nduka harĩa Ronald Ngara na ngoretwo I'm a business person, koguo ngoretwo biacara-inĩ, no biacara nĩ ĩrathiĩ karunda ĩgacoka thĩ tondũ no twaingĩra corona mũtũrĩre nĩ wanjia gũcenjia rĩu kĩrĩa ũrakoragwo, ona mĩenderie-inĩ nĩ gwanjia gũcenjia maũndũ, no ciama cia Ngai tikoretwo ciagĩte, nĩ ngoretwo njĩtĩkanĩtie na thĩinĩ wa survivor ya mũtũrĩre wakwa nĩ njĩtĩkanĩtie na Ngai ũringaga ciama, angĩkorwo nĩ tugaga citũraga nĩ itũraga, he is a faithful God na nĩ amenyaga ũrĩa andũ ake megũtũra, koguo ngoretwo ngĩona mwĩhokeku, ũgakora nduka tarĩ gũthira ĩrathira akamĩrizi na kĩũndũ kĩngĩ, ũgakora customer nĩ akwĩra maũndũ nĩ agwĩtia kĩndũ, ũgakora there is a way out, Ngai nĩ ahingũra mũrango, so ĩkoretwo ĩ journey ya breakthrough now and then, no thĩinĩ wa wĩini I have started. Atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Faith, kĩndũ kĩmwe ndaigua wa gwĩta na warie na njĩra nene na kĩrĩa wĩnakĩo na njĩra nene nĩ kiugo kĩrĩa gĩrĩtwo-inĩ rĩa Faith, wĩtĩkio. Thabarĩ ĩno yothe tũkoretwo tũkĩaria nawe nĩ ngoretwo ngĩgeria gũthikĩrĩria na ngaigua angĩkorwo kĩndũ kĩmwe ũrũmĩtie kĩndũ gĩgwĩtwo wĩtĩkio. Tũtanaingĩra gũperform rwĩmbo rwaku tatwĩre atĩrĩrĩ, harĩ mũndũ ũkĩta mũkristiano no tũtarĩrie thabarĩ yaku of how you are very sick, how you never knew, ndwamenyaga ministry nĩ hĩndĩ ĩreruga thĩinĩ waku, no we nĩ warĩ na wĩtĩkio
na nĩ ngwĩrire atĩrĩrĩ na ona ndĩmbathĩ ngwĩrire na ndikũmenyaga nĩ ũkũhe rũgano ta rũu ndakwĩra andũ aingĩ nĩ mekoraga into ministry no mũndũ ũcio agĩkora ona nĩ arwara ndaramenya nĩkĩ no nĩ ministry ĩraciarwo thĩinĩ wake nĩ gũkũhutĩirie kaũndũ ta kũu ũtananjĩra atĩrĩrĩ bata wa mũkristiano especially mahinda maya tũrĩ gũkorwo na kĩndũ kĩu tũgĩtĩkia nĩ ũndũ ũrĩkũ ũranĩte kumana na ũndũ ũcio mũndũ ũrĩa ũkwĩta mũkristiano na njuge mũndũ ũrĩa ũkwĩta mũhonoki mũndũ ũkũmenyana na mwathani na manjie karũgendo gwĩ kĩndũ atakĩeheria mũtũrĩre-inĩ ndũngĩeheria wĩtĩkio kiugo kĩa Ngai nĩ kiugĩte atĩrĩrĩ hatarĩ wĩtĩkio hatirĩ gũkenia Ngai kiugo kĩa Ngai gĩtiugĩte hatarĩ kũruta ona gĩtiugĩte hatarĩ mahoya kiriga hatarĩ wĩtĩkio hatirĩ gũkenia Ngai ũngĩcoka ũthiĩ ibuku rĩa Hebrews rĩkoiga mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu Ngai aramũpromise mwana agacoka akamwĩtia no he ũndũ Ibrahimu kiugo kĩa Ngai kĩraiga nĩetĩkĩtie Ngai ena ũhoti wa kũriũkia ash mũhu ũtuĩke mwana koguo ndũngĩhota gũtwarana na Ngai hatarĩ wĩtĩkio thĩinĩ wa rũgendo rũu rwakwa ruothe ona okorwo ndiramenya ũrĩa kũrathiĩ he ũndũ ũmwe ndoĩ he is faithful kiugo kĩa Ngai kĩraruta naguo Tuesday nĩ bishop na aratwĩraga atĩrĩrĩ Ngai aragia ũhoro wa kĩrĩkĩrĩro anyitĩte kĩanjĩrĩria ũguo nĩ kuga angĩkorwo nĩ ũgũtwarana na Ngai wambe ũgĩe wĩtĩkio atĩ angĩkorwo akwĩra ũrathiĩ zedi na mwĩĩ we nĩ ahĩtũkĩire hothe na ndũkende kũmenya ũkũgera atĩa na agakinya zedi arera Musa gĩra ciana cia Isiraeli akamba akona Musa akamuonia itũũra rĩrĩa marathiĩ agacoka akĩra ciana cia Isiraeli fuateni mwende koguo twambaga kuonio mbere kũrĩa tũrathiĩ tũtoĩ tũkũgerio kũrĩa tũkũgera ndioĩ no ngere kĩndũ kĩretwo steroids mũtũrĩre-inĩ ndioĩ no ngere depression mũtũrĩre-inĩ ndioĩ no ngere ironda ndioĩ no ngere kwĩmena ndioĩ no nduĩke emotionally crushed ndioĩ no niĩ ũngĩnjũririe ngĩrĩkia cukuru ndĩna mwĩto na no hunjie haya mũreni wakwa no ũko nĩ kũgeire cama njĩtĩkĩria ngĩithia ndwĩrĩ kana tatũrĩa mekũrĩ mena Facebook mũndũ retwo agaigua watching from Nairobi glad to see you Faith mũndũ gwĩtwo Rich Mike mũndũ gwĩtwo Margaret Karũgwa agakiuga ekuma kũrĩ mwena wa Ikino that's my pastor agakiuga this is great I'm happy to see you Faith your destiny is great amen ma'am Kapish agakiuga hi I'm Shiko Joanne watching from Limuru Kaboko great to see you my dear mom may God bless you in your journey of music love you Shiko Evangelist Abigail watu wanatwĩngĩ agakiuga nĩ ũira mwega na Ngai arogocwo mũno mũndũ gwĩtwo Christine Wanjiko akĩrĩ kũrĩa mũno wa Tinang'a agakiuga happy to see you live agakena mũno mũndũ gwĩtwo Charles Mbao akĩrĩ kuma kũrĩa mwena wa Rĩro agakiuga a great testimony indeed Pastor George Ngugi agakiuga we that's a tough one indeed it's a tough one mũndũ gwĩtwo ti Charles Mbao agakiuga wonderful to see a gift in manifestation thank you na agakiuga hatarĩ wĩtĩkio hatirĩ gũkenia Ngai mũthia mũndũ gwĩtwo Rosemary Kamau agakiuga your testimony is so powerful that I have gained strength to move on in the ministry may the Lord God bless you nĩ kũrĩkia tũragia acio othe nĩ andũ makũrũ na acio nĩ arĩa me online andũ aingĩ mũno across the region of Mount Kenya na arĩa marakĩrorera Mũthingi TV rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ kuma kũrĩ mwena wa Nyĩrĩ Murang'a Laikipia guothe Kiambu everywhere na Nairobi and its environs andũ othe merorera Mũthingi TV nĩ makorwo magĩkuona ndĩrĩ tũkorwo nĩ gũkorwo gĩtũinda rwĩmbo rwaku we have like 10 or so minutes tũkorwo tũgĩtiriha tabarĩra ija mũthenya wa ũmũthĩ no tũtanatiriha harĩ mũndũ wĩ harĩa nĩ kwambia hambia thabarĩ yake ya na nĩonete kana nĩ akinyĩte handũ akagĩa na ruo rũrũ thĩinĩ wake na makĩria ruo rwa ministry kwa kahinda ka ndagĩka ĩmwe mwĩtĩkĩra tũkũmwĩra atĩrĩrĩ kana just ũndũ ũrĩa ũngĩra mũndũ ũcio nĩ no ndĩmwĩre ciugo ici atĩrĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩga atĩrĩrĩ thĩinĩ wakwa ndu atĩ nĩ kũrĩ kiugo kĩingĩ tondũ nĩ njikaraga thĩ gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai na nĩ ndĩkĩendete kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ he who has begun the good work in you will bring it to completion ũrĩa wanjĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ waku nĩwe ũkũũrĩkĩrĩria angĩkorwo nĩwe mwanjia nĩoĩ ũrĩa ũkarĩkĩrĩria ũndũ ũrĩa twĩkaga nĩ tũkaingĩra ndege
kana kaheana go ka story ka mwana we ndege-ini etoro no gutirathie wega akorio ni andu aria angi uyu areta ngai wake niki uhurukite mwana ona taringi oete maguru na iguru akinyuaga kindu ria aranyua yogati ciake oigire my father is the pilot na nioi mwana wake ndege-ini ndangireke nyone uru uguo ni kuga angikorwo baba niwe pilot nioi ndi ndege-ini ino ona kwagia makumbi na ihuhukanie na rimwe gukinya handu ukona ni ndakinya murango-ini wa gikuo ni ari ugucagia na kuu mbere tondu nioi ninge job akaiga atiriri kuria job rikoiga ati na ithuĩ nĩ tũĩ atĩ itũmi cia Ngai thĩinĩ witũ itikagirĩrĩka kana nĩ mũrimũ kana nĩ kwaga angĩkorwo wĩna wĩini thĩinĩ waku angĩkorwo wĩna ministry thĩinĩ waku angĩkorwo wĩna mwĩto itũmi cia Ngai ũkĩhoya ũkoigaga ona okorwo ndĩ mũico itikagirĩrĩka nĩ kĩndũ. Yes. That is so powerful. Hata kiriganjiri huru mundu gwitwo my producer na mena mundu gwitwo my director ni mugutwikira rwimbo rwa mundu ugwitwo ti Faith agikorwo agituperformia rwimbo rwake rugwitwo migambo no tutanarikia tiriri mundu angenda kuona rwimbo rwaku angikunyitia rwimbo rwakwa rwi YouTube ndetaga Faith my Kweki ya good ni ritwa ria gikuyu Faith my Kweki ni kuo ruri na ru rungi ndiretikia by May 1 we will have it. Ndugithi haria mwena wa Facebook mwiroreri wako haria mwena wa YouTube sorry wikinya hawo kia haria ha Faith my Kweki witikire ugu subscribe na ndamenya rugano rwake ani rwakorwo rugika undu witu ni rwahutia mundu mwe kana andu ari kaneri kanona kana atatu kona kana andu ari rwanyifa na hata kiriganjiri ho tugoigwo tukiuga thabari ino yothe ni wegukorwo na witikio ni njitikitie na ni njui ati ni kuri hinya wa kindu gigwitwo witikio na koguo witikio ni kindu gia bata muno na Ngai wa muoyo ni atumaga mucemani na andu ndumenyaga niki no andu aria mucemanie nao andu ayo the mundu ni ari mu bata muturire-ini waku na koguo otoguo gwiraga mahinda maingi ni gwiraga ati ndukanetikire kumena mundu ni undu wa thina na thina tuturagwo na thina nduri meri ningi rucio rwa mundu rukoragwo rwi moko-ini ma Ngai koguo ni wega guikara wikaga wega kuona ati wona weka wega ni we weka na wona weka uru no we weka no githire mundu gwitwo Purity Njuguna agakiuga the eloquence is very good begi muno mundu gwitwo Purity ndeciria na ndari Kenya no ndari bururi-ini wake no ni aratufuata haya ni akigeithike na kuria kiriri ona ithu tukinyithia maguru kuo haya asante riu ri ndenda utuinire rwimbo ruru rwaku producer ni ukijira kana ni haririe wega na rukana mundu gwitwo director wa kota El Shireri ni ugucokereria tutirikitie riu twarikia go perform ni ukugeithia andu eri kana atatu ona kana ana kana